Ici nĩcio cioro iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ arutwo a thukuru wa mũthingi wa Kĩandieri, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũgwati wa mĩrimũ na kũhoboka nĩguo ũng'etheire arutwo aya kumana na gũthũka gwacio. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ, Jacinta Nyambura, cioro ici ikoretwo ithũkĩte na rĩrĩa marandĩkithagia thukuru ũyũ kũheana mathomo ma junior secondary nĩ maimirwo marũa nĩ maabitha a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kumana na wagi wa ũtheru. Rĩu tũkĩrĩnjĩsta cukuru no nginya public health moke mami-assess kana mamĩrore, na kĩrĩa kĩroragwo mũno nĩ ũhoro wa sanitation kana cioro. Na ciaroro ikĩrwo ĩno cukuru ĩtĩngĩbeo registration kana ĩtĩngĩtuĩka registered again. Nyambura augĩte thĩna wa cioro ũkoretwo ũrĩ mũnene thukuru-inĩ ũyũ, kuona ona arutani matikoretwo na cioro. Ũndũ ũcio nĩ waingĩrĩirwo nĩ nginya the community around na CDF through our Embu MP akiuga no nginya Kĩandieri amĩteithĩrĩrie. Rĩu right now twĩna cioro cia nginya arutani, in fact cia arutani itiarĩ there, no kaona ũrĩa gũtariĩ nginya cia arutani twĩna onire tu. Mwaka mũhetũku nĩguo thukuru ũyũ wanĩkirwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ndeto ĩrĩa yakinyĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua na agĩatha mũmbunge Gachoki Gĩtarĩ gwaka cioro njerũ thukuru-inĩ ũyũ. Nĩ project yaretete mwaki mũno nĩ ũndũ yathiĩte social media-inĩ kinya ĩgakinyĩra deputy president na akanjũria nĩkĩ ũreka kũu, na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mbeca ciumĩte ona nini, na akĩnjĩra Gĩtarĩ menya ũrĩa ũgwĩka nĩ gwaku nĩwe ũrathurirwo, na ningĩũka ngetha contractor ũrĩa atetĩtie mbeca no tũkĩiguana na wabici ya CDF nĩ makamenya ũrĩa makabanga. Akĩhingũra cioro njerũ iria irĩkĩtie gwakwo na kĩgĩna kĩa CDF, mũmbunge Gachoki Gĩtarĩ augĩte rĩu arutwo na arutani matigũkorwo magĩtangĩka rĩngĩ. Cioro ici wa mbere ciĩna tiles na cioro o ciothe ina andũ arĩa metaga kĩoro kĩa PWD kana mũndũ ũrĩa na mawathe, na cioro nĩ nyingĩ cia airĩtu na mwena ũngĩ cia anake. Kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo maabitha a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ matanyĩtwo gũcokereria gũthũrima thukuru ũyũ na kũheana marũa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wĩrimũ wa Kimani.